Year. Mwaka ndũrĩ ũrakũra no mwerũ, tũtirĩ tũranina January. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Mwathani, mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Jehova, tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia, Jehova, tũkiuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe, kuona nĩ ũtũrũĩrĩire mũthamaki na ũgatũkinyia haha, Ngai, ũgatũkinyia nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Baba, nĩ wega nĩ gũtũrĩithia wiki ĩyo yothe ĩthirĩte, Ngai, na nĩ twoka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku gũgũcokeria ngatho. Baba, twahoya wambanĩrie na ithuĩ igongona rĩrĩ tũgũkũrutĩra, Jehova, na rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra maitho-inĩ maku, Ithe witũ. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya nĩ twacokia ngatho, amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kwambĩrĩria nĩ namba 62 ici njerũ na ngũrũ 50. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesu, ũtonye thĩinĩ. Na kũrĩ nduma, Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda rĩrĩgĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, na ingĩkũgwata ũgendi atĩa? Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda tũrũgame nja. Mathĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩ ũtũthukio nĩwe. Tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩgũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Ciugo citũ cia gwĩthagathaga nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesu Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, o na mwĩgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo, mũgĩkĩragĩrĩria gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Praise and worship. Bwana asifiwe. Ai, joera iguoko. Bwana Mwathani agocwo. Haleluya. Geithia ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Na tondũ tũrĩ ake tuoka tũgarũranĩrie maũndũ. Kwĩna Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ. Tushangilie Bwana kwa makofi. Kwĩna Ngai. Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio. Gũkũgoca rũciũ rwa ũmũthĩ. Thengio Jehova Ngai nĩ gũtũngania kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũthamaki mũtũra muoyo. Ngai witũ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ ũtwĩkĩire mwathani. Tuoka na ngatho cia mwanya kuona mũthamaki mũtũra muoyo nĩ twagoca rĩtwa rĩaku mũthamaki mũtũra muoyo. Arĩ ũndũ ũmwe wa gũcokia ngatho na gũkwĩnyihĩria na gũgũtĩa mwathani. Ti-itherũ Jehova Ngai nĩ ũkenaga ũkĩgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, na nĩ twagĩkena mwathani nĩ gũtũteithia gũkũgoca Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũtũmbĩte mũthamaki mũtũra muoyo. Thengio nĩ gũtũhotithia gũkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ wĩkĩte mũthamaki mũtũra muoyo. Ngatho ici tuoka gũcokia harĩ we nĩ tondũ nĩwe ũtũikarĩtie mwathani. Kuma mũthenya wa kiumia nĩ twarĩ handũ haha na tũgĩkwĩra mwathani ũtũtongorie. Nĩ ũtũtongoretie na tũtirĩ na nganja tũkiuga ũguo mwathani, nĩ tondũ nĩ tũthiĩte ng'endo nyingĩ na tũgacoka mwathani, tũgathiĩ kũraihu na gũkuhĩ na ũgatuĩka o Ngai witũ. Thengio nĩ rũcinĩ rwega na gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ mwathani. Watũkĩria wega Jehova Ngai na watũhe meciria mega mwathani. Jehova Ngai watũteithia gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani, gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩa kuga nĩ wagĩrĩire. Thengio nĩ gũtũgitĩra maũndũ maingĩ maiyũrĩte thĩ ĩno mwathani. Nduma ĩrĩ gũkũ thĩ no ndumanu mũno baba nĩ ũtũhotanĩire mwathani. Jehova Ngai ũgatwĩka wega ũgatũma tũtũre muoyo. Amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova. Tuoka gũkwĩnyihĩria na gũkũgoca mwathani na gũgũtĩa baba, nĩ tondũ nĩ ũrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo kĩgoce Jehova. Ithuĩ nĩ gũkũgoca tũrakũgoca nĩ tondũ tũrĩ muoyo. Amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova. Ngai wa matu-inĩ ũtarĩ na ithuĩ mwathani baba tũtingĩhotera ũndũ baba, na nĩkĩo amũkĩra ngatho cia mwanya mwathani ciumĩte ũriku-inĩ wa ngoro citũ thĩinĩ mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩte Jehova Ngai, nĩ wĩkĩte magegania tũtingĩhota gũtarĩria Jehova. Tũgagĩkumia rĩtwa rĩaku itheru baba, tũkoiga nĩ wagĩrĩire, tũgagũtĩa tũgakwĩnyihĩria mwathani, na tũgagũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ Jehova Ngai. Thengio, thengio Jehova Ngai, tondũ tuoka gwaku nĩ ũtũiguaga mwathani, na nĩ ũtũiguĩte na ũgatwamũkĩra Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ngatho ici ciothe tũrĩ nacio mwathani. Nĩ wega, nĩ wega Jehova Ngai, tũgĩũka harĩ we mwathani baba, nĩ tũkwĩnyihia mũno na tũkainaina thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ mwathani, nĩ tondũ tũrehio na watuona Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ tũkwenda kũhera mehia mothe mũthamaki mũtũra muoyo, nĩ tondũ no tũhĩtagio mahinda marĩ mothe Ngai, no nĩ ũndũ wa tha cia mũtharaba mũthamaki mũtũra muoyo nĩ ũtũrekeire Jehova Ngai na ũgatũma tũhote gũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova na gũtũrekera mwathani. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha mwathani. Thengio nĩ gũtwenda Jehova Ngai. Twĩkuona gĩtũmi gĩaku mwathani. Amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova, nĩ tondũ wa marĩa mothe ũtũrekeire mũthamaki mũtũra muoyo, nĩ tondũ mĩciĩ-inĩ itũ no twĩkĩte maũndũ matagũgũkenia. Tũrekere nĩ ũndũ wa kũu tumire mwathani Jehova Ngai, tũgakũreheria baba ona matũũra-inĩ maitũ mwathani, no twĩkĩte o maũndũ mataragũkenia Jehova Ngai. Tũrekere nĩ twagũthaitha mwathani, tũkahera mahia ma bũrũri ũyũ mwathani Jehova Ngai, nĩ kũhĩtĩtio na njĩra nyingĩ mũthamaki mũtũra muoyo, na no tũkwenda kũhera mehia mothe mũthamaki mũtũra muoyo, ona mangĩ mekwĩhio makĩonagwo ta matarĩ mehia mwathani, nĩ twamahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrekere, tũrekere Ngai witũ wa matu-inĩ baba, ona thĩinĩ wa nyũmba yaku no tũkwenda kũhera mehia mwathani, ũndũ wothe ũngĩtũcukĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrekere Jehova Ngai, na nĩgetha tũikaranie nawe mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga mwathani, mawĩko maku nĩ ma magegania mwathani baba, tha ciaku itirĩ mũhaka mũthamaki mũtũra muoyo, na nĩcio twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani. Thengio nĩ gũgĩtũtuga na gũtwĩka wega Jehova Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ tondũ wa ũmwe witũ ũkire na ngatho mwathani. Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire mwathani. O mũndũ rita rĩake na rĩrĩa tũkire na ũcamba mũingĩ mwathani, wa kũmenya atĩ kũrĩa tũrahoire nokuo tũgũka gũcokeria ngatho, nĩ tondũ twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ nĩ tũhoyaga maũndũ matiganĩte mwathani, na tondũ we wĩ Ngai witũ nĩ ũtũhingagĩria mũndũ na rita rĩake, nĩ ũgĩtũhingĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩkĩo twĩna ngatho icio ciamũkĩre baba. O ũmwe witũ wĩna ngatho nĩ tondũ nĩ nyingĩ Jehova Ngai ciamũkĩra mũthamaki mũtũra muoyo, nĩ tondũ ingĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ndwari tũrarĩ nacio na nĩ ũtũhonetie, angĩ mũthamaki mũtũra muoyo nĩ kũhinyĩrĩrĩka kwa mĩtũrĩre na nĩ ũmahotanĩire mwathani, angĩ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ kwaga mawĩra na nĩ ũmahotanĩire mwathani, andũ na twaingĩra mwaka mwerũ maraingĩrire Maikarire makĩrigwo mekwambia kũ Jehova, no nĩ ũtuĩkĩte ũteithio wao nĩ tondũ matihotekete. Amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova. Angĩ mũthamaki mũtũra muoyo nĩ mararĩ na ũhoro ũcio wa ciana gũtwara cukuru mwathani, na no mekĩte wega nĩ tondũ nĩ ũmatemeire njĩra mwathani. Jehova nĩ thengiũ gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ kũrĩ o angĩ mũthamaki mũtũra muoyo ona ciana cio irekire igerio na form 4 na ũramahotanĩra, ũratuĩka Ngai wao na ũragaĩra o mũndũ kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova Ngai. Ngatho nĩ nyingĩ nĩ tondũ ona ayuthi aitũ mwathani nĩ ũramarathimire, angĩ matararĩ wĩra na nĩ ũmahete mwathani. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũthondekera mĩciĩ mwathani, ĩyo kũu kũrainamĩte nĩ ũkũrũgamĩtie, tũgacokia ngatho. Nĩ wega nĩ maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire mwathani baba witũ Ngai, ona mawĩra ũgatũhotithia kũruta Jehova Ngai, marĩ moteithio ũrĩa mũthamaki mũtũra muoyo tũiteithagia mũthamaki mũtũra muoyo namo mwathani, ũgatuĩka wega ũgatũtemera njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Amũkĩra ngatho cia mĩthemba mĩingĩ mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Jehova Ngai. Ngumo na ũgoci irogũcokerera Jehova Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Jehova, amũkĩra ngatho ici cia andũ aya aku othe mwathani, tondũ tũkire gũcokeria ngatho kũrĩa kwagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mwathani. Nĩ wega nĩ gũgĩtũgitĩra na mathĩna maingĩ mwathani monekaga Jehova. Amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Rĩu rũcinĩ wa ũmũthĩ amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova. Tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno no tũgũkumia na tũgakũgoca Jehova Ngai. Nĩ kũmenya mwathani tuoka harĩ we Jehova Ngai, na twarehe mabataro maitũ nĩ ũmoyaga mwathani, ũgatũhingĩria Jehova Ngai. O ũmwe wokire gĩikaro gĩkĩ arĩ na mabataro mwathani, na tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũiguaga mwathani, na we nowe ũĩ ngoro ya mũtumia ũcio mwathani, ũkamenya ngoro ya mũthuri ũcio mwathani, ũkamenya ngoro ya mũyuthi ũcio mũthamaki mũtũra muoyo, ona ciana nini itakumbũra wega ũrĩa gũtariĩ mwathani, ũkona merirĩria macio Jehova Ngai, mabataro ma mothe tũhingĩrie tondũ wĩ Ngai mwega. Ngai wa matu-inĩ tũgũthaitha nĩ tondũ wa mũciĩ ũrĩa ũngĩkorwo kũinamĩtwo mwathani nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ririkana bamĩrĩ ĩyo mwathani, maiguĩre tha, meke wega Jehova Ngai. Ngai wa matu-inĩ tũgagũthaitha Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũrĩa mũthamaki mũtũra muoyo kũrĩ na moritũ ma mĩthemba ĩtiganĩte Jehova, tũrauga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema Jehova Ngai. Ririkana bamĩrĩ citũ, tũrathime na ũtuĩke wega Jehova Ngai. Kũrĩa Jehova Ngai wa matu-inĩ mũthuri angĩkorwo ainamĩte ngoro mwathani nĩ tondũ wa mũciĩ wake mwathani, inamũra ngoro ĩyo mwathani. Kũrĩa mũtumia angĩkorwo ainamĩte ngoro Jehova Ngai nĩ tondũ wa mũciĩ wake, mũinamũre Jehova, na weka ũguo ngumo na ũgoci gũcokerere. Kũrĩa yuthi aitũ mangĩkorwo mainamĩte mwathani nĩ tondũ wa kũrigwo gũgũthiĩ atĩa Jehova Ngai, meke wega no marathime tondũ wĩ Ngai mwega. Thengiũ Jehova Ngai, nĩ twagũthaitha ũtũririkane o hamwe ithuothe mũthamaki mũtũra muoyo, tũgakũnengerera twĩtanĩtio nao Jehova Ngai, ona ũmakinyĩrie wega waku kũringana na ũrĩa ũtugu waku ũigana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa matarĩ maramenyana nawe mwathani, marehe wega-inĩ waku Ngai witũ. Jehova Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ kwĩna hinya hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema mwathani baba witũ Ngai. Ririkana andũ aku mwathani, mateithie kũmenya harĩ we no hena muoyo, muoyo wa tene na tene mwathani. Jehova, matigane na maũndũ ma thĩ matarĩ kĩguni mwathani, matuĩke a gũgwĩtĩkĩra Jehova, na makwĩhoka na makwenda mwathani, maũndũ mothe no mekwagĩrĩra Jehova, mahotanĩre no meke wega Jehova Ngai. Thengiũ mũthamaki ũgĩka andũ aku wega, amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova. Nĩ twakũnengera mũthamaki mũtũra muoyo na kanitha ũyũ witũ mũthamaki mũtũra muoyo. Thengiũ nĩ kũrĩa ũtũrutĩte Jehova Ngai, na makĩria hau ũtũkinyĩtie tũgakorwo arĩ parish ya Mũkũyũ mwathani, nĩ ũtwĩkĩte wega Jehova Ngai. Thengiũ nĩ tondũ ndũtũtigĩte mwathani. Jehova nĩ ũtũnyitĩrĩire mwathani, kũrĩa makwagĩa na moritũ ũtuĩkĩte ũteithio witũ mwathani. Amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Na rĩu no twakwĩhoka na twakwenda Jehova Ngai, ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ mwathani, tũnyite guoko mwathani, tũhe ũgĩ wa mahinda maya, na nĩgetha tũhote gũikara wega Jehova Ngai, tũkũgocithie na tũgũtĩithie we mũtũmbi mwathani, na weka ũguo ngumo na ũgoci gũcokerere. Thengiũ ũgĩthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra na gũtwĩka wega, we mũhoti wa mothe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova Ngai. Ona makĩria kanitha wothe wa Presbyterian mũthamaki mũtũra muoyo, o kũrĩa guothe wĩinamĩrĩirwo Jehova Ngai, parish ciothe mũthamaki mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku Ngai, wĩgocithie mũthamaki mũtũra muoyo, na makĩria ũthiĩ ũgĩtũmenyithagia ma no mahinda ma ithirĩro Jehova Ngai, atĩ tũikare twĩthagathagĩte wega mwathani, tũikare Tũikare tũtegũthanganĩria ũhoro ũyũ mwega, nĩ tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ no mahinda ma marigĩrĩrio. Gĩtũteithie kũgĩa na kwĩhũga Jehova Ngai, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya gũkũgocithia na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki twagĩkũnengera parish ĩno itũ ya Mũkũyũ mwathani, tũririkane mũthamaki ũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Ngai, tũgĩcokia ngatho nĩ gũtũha mũtungatĩri mwathani ũrĩa ũtũtungatĩte mwaka mahinda mau mahĩtũkĩte mwathani, na ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũtungata Jehova. Rĩtwa rĩaku rotũgĩra mwathani, twamũhoera wega waku Ngai, ũmwĩke wega Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha mwathani wĩra ũrĩa ũmũhete mũthamaki mũtũra muoyo athiĩ na mbere kũũruta kũringana na kwenda gwaku. Thengiũ Jehova, na ithuĩ mũthamaki tũgĩtongorio Jehova, tũhe wathĩki na gũthikĩrĩria kwega Ngai, ona kũnyita na gwĩtĩkĩra mũthamaki mũtũra muoyo, na nĩgetha wĩra ũtuĩke wa kũhũtha mwathani. Kĩririkana Maerodas mũthamaki mũtũra muoyo, deacons othe mũthamaki mũtũra muoyo, na atongoria ikundi Jehova Ngai, mahinya mwerũ mwathani, marathimage mawĩra-inĩ mao Jehova, makiumagara na magĩcoka mekage wega tondũ wĩ Ngai mwega. Thengiũ mũthamaki mũtũra muoyo, tũtakũriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho nyingĩ mwathani, ona twĩkũnengere ciana citũ mũthamaki mũtũra muoyo, acio marathire macukuru mwathani Jehova Ngai, twĩgũthaitha tuĩthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra, kũrĩ matarĩ makorwo magĩthiĩ boarding school mũthamaki mũtũra muoyo, na nĩ marathire Jehova Ngai, twametĩria ũtoria Jehova Ngai, twametĩria ũgitĩri mwathani, maiguĩre tha meke wega no marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ũrĩa ũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ atathiĩte Jehova Ngai, heana njĩra tema njĩra mwathani, na nĩgetha onake atuĩke wa gũthiĩ gũthoma Jehova, nĩ tondũ ihinda rĩao no rĩrĩ Jehova Ngai. Kĩmagitĩre meke wega no marathime, tondũ ũrĩ Ngai mwega Jehova Ngai. Nĩ twakwĩhokera ciana icio mwathani, ona ithuĩ twakwĩhoka ta aciari Jehova, atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga mwathani, ũgĩtũmaga mwathani kũrĩa tũmathaga tũkona Jehova, na nĩgetha tũhote kũmatungata wega mahinda-inĩ maya, nĩ tondũ no wĩra ũtũhete. Amũkĩra ũgoci wothe na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Jehova. Kũrĩ acio mũthamaki mũtũra muoyo nao mũthamaki mũtũra muoyo, anini mũno marambĩrĩria cukuru mũthamaki mũtũra muoyo, ona matimenyerete gũkorwo magĩtigana na aciari, magakĩigua marĩ na ihinda iritũ mũthamaki mũtũra muoyo. Twana tũu tũnini mũno mwathani, tũnyitĩrĩre Jehova Ngai, tũiguĩre tha Jehova Ngai wa matu-inĩ baba, na nĩgetha metĩkĩre mwathani baba itũ Ngai atĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre kũringana na ihinda rĩao, na weka ũguo ngumo na ũgoci gũcokerere. Arĩa Jehova Ngai nao mararĩkirie macukuru Jehova Ngai, Ngai wa matu-inĩ, ũhoro wa kũrĩkia form 4 tikuo mũthia mwathani, kũrĩa kũngĩ guothe megũthiĩ tema njĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ, arĩa megũthiĩ makorenji mwathani Jehova Ngai, arĩa megũthiĩ na mbere na gĩthomo mwathani, monekanĩre tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa baba itũ wa matu-inĩ ayuthi monete wĩra, marathime no meke wega, no mahe ũgĩ wa kũhũthĩra indo iria ũkũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ Jehova Ngai, nĩ tondũ mũthamaki mũtũra muoyo Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgũtuĩka wega hamwe ithuothe mwathani. Ngai wa matu-inĩ tũtigũtuĩka akuorotagwo Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkire mwathani. Ahoi Ngai nĩ agũtũra mwathani, mekenagĩra Jehova Ngai, nĩ tondũ wa maĩko manene ũgũtwĩkĩra Jehova Ngai. Baba nĩ thengiũ mwathani, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, na twĩna wĩtĩkio tũtikũhoteka Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩwe tũkayagĩra Jehova, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo cionekaga na itonekaga, tũgakĩmenya tũrĩ atoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ mũthamaki mũtũra muoyo, thiĩ ũgĩtwĩkaga wega tondũ nĩ tũkwĩhokete Ngai witũ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ arĩa marwarĩte Jehova maiguĩre tha, meke wega Jehova Ngai. Acio matuire matua ma gũka ona matakũigua wega mwathani, mahe hinya mwathani baba, matoranĩrie Jehova Ngai, reke mone ũhonania waku Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega. Angĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa Jehova Ngai, woi maiguĩre tha meke wega Jehova, nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩkũrema igũrũ rĩa thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao Jehova. Ingĩrĩra na ũcoke kũmahonia na kũmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega Jehova. Ngumo na ũgoci irogũcokerera Jehova. Bũrũri ũyũ wa Kenya mwathani kũiyũrĩte mĩario mĩingĩ ona maũndũ maingĩ marĩa marĩ kuo Jehova, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ, ũyũ bũrũri nĩ waku mwathani, ithuĩ tũtigwĩtanga mwathani, nĩwe tũkwĩhoka na twende Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ wa ciama mwathani, nĩ tũĩ no ũgũtwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani. Ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo Jehova Ngai, we nĩwe ũĩ mũthamaki mũtũra muoyo, na nĩwe wĩna gĩtũmi kĩaguo Jehova Ngai. Tũteithie mwathani, na mehia marĩa mangĩkorwo mothe twĩkĩte Jehova Ngai, ma kwaria na gwĩka nĩ twahera, na nĩgetha bũrũri witũ ũcoke gũtuĩka wa kũrũgama wega. Tũiguĩre tha mwathani, ona nĩ tondũ wa harĩa twerekeire Jehova Ngai, we nĩwe wĩna anja mwathani. Tũteithie mũthamaki mũtũra muoyo, ũrĩa tũkwaria na tũgwĩka, tũkwenda tũheo nĩwe mwathani. Ũhotani Jehova Ngai, nĩ tondũ ndũrĩ watiganĩria andũ aku, ndũgatũtige Mwathani. Tũiguĩre tha Jehova Ngai. Bũrũri ũyũ ndũkagĩe na ũhoro wa gũitĩkanga gwa thakame, bũrũri ũyũ ndũkagĩe na maũndũ matarĩ na kĩguni Mwathani, no ĩndĩ Jehova tũikare wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ Jehova Ngai tondũ nĩ ũgũtwĩka wega Jehova. Tũkiumagara na tũgĩcoka mabarabara maitũ Mwathani, nĩ ti ũgitĩri Mwathani, twetie ũhotani Jehova Ngai. Mĩtino ya bara nĩ tũrarega, mathĩna maingĩ ma bara nĩ twarega, nĩ tũrĩthiaga na tũgacoka Jehova. Nĩ ũkwĩrathimĩra andũ aku Ngai, tũtũre na thayũ waku Ngai, tũtũre na gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ maũndũ maya mothe Baba witũ tweiga harĩ we, tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega Mwathani. Thengiũ, thengiũ Jehova tondũ nĩ ũtwendete. Tũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Jehova Ngai, tũrathime na ũtwĩke wega. Thengiũ nĩ wiki ĩno tũkwambia Mwathani Baba witũ, tuĩka wa gũtũteithia Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũtũrĩithia o kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko Jehova, na weka ũguo ngumo na ũgoci gũcokerere. Maya na maingĩ tũgũthiĩ na mbere gũkwĩra tũhinganire tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twatwĩtĩkia na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ tũrĩa ithuĩ twagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana, ciana, ciana by Odanugi. Watoto, ciana nĩ ciũke nĩgetha tuhoe hamwe. Watoto wote pa kujeni. I want two boys, two girls. Kama wako arĩa mena rwĩmbo or any presentation. Uko na kamoja hapa. Uko na wimbo? Na wewe? Wimbo? Sawa. Wacha tuanze na wewe. Praise God. Praise God again. My name is Stefan Jacob and I have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior every day. Thank you. Aha. Pigieni ya makofi. Na wewe? Praise God. Yeah. Praise God again. My name is Trisha Madani and I have a song. Uzalie Mesia muka nona yezale mause. Thank you. Thank you. Aha. Clap for her. Praise God. Praise God again. My name is Jessica Mumbe and I have a song. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Wow. Aha. Praise God. Praise God again. My name is Vanessa Wanjiru and I have a memory and I have a son and I have a song. Kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo. Asante. Okay. Simameni. Nani atatuongoza nani? Nũgũtũtongoria na wĩtĩkio watu? Apostles Creed. Any volunteer? Ah. Hakuna. Okay, let's be screened. Aciari arĩa mena ciana no macirehe. Tuendelee. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, nakuo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei twĩte mũtungatĩri oke nĩgetha atũhoerie. Tunataka kuomba na watoto. Tukaribieni tu watoto, tukaribieni, tukaribieni. Thank you. Alafu katika hiyo imani ambayo tumeikiri, tufunge macho, tufunge macho ili tuombe. Wacheni tuombe. Baba mwenye enzi, mara tena twaja mbele zako wakati huu, twakushukuru na hata kulienzi jina lako takatifu, jina ambalo limeinuliwa juu na zaidi ya majina yote. Asanti Bwana kwa baraka na kipawa cha mtoto, kwa maana umetubariki na hawa watoto tukiwa wazazi, na wakati umebariki wazazi na hawa watoto umetubariki kama kanisa. Mfano wa ufalme wa mbinguni ni kuhusu mtoto na kuhusu mtu yeyote atakayebadilika na anyenyekee akae kama mtoto. Na kwa hivyo Bwana, mtoto ni kiungo cha muhimu katika kanisa lako. Twawabarikisha mikononi mwako ili katika uchanga huu baraka zako ziwe juu yao, wema wako na fadhili zako zishuke juu ya watoto hawa ili wakue kadri ya mapenzi yako vile yalivyo, katika jina la Yesu Kristo. Tuomba Bwana ukawanusuru kutokana na maovu yote ambayo yameinuka kuharibu hatima ya watoto wetu. Na tuomba Bwana ukawanusuru hawa watoto, ukawaokoa wawe wako daima na milele, e Mfalme. Twabarikisha kwako, tukibarikisha hata wazazi, walimu ambao wanawatunza na wale ambao wanawaelekeza. Twaomba wote wakawa na neema na hata hekima ambayo inatokana na wewe. Twajiachilia mikononi mwako sisi wote pamoja na watoto wetu, tubariki katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu, twaomba. Amen. Watoto tuelekee madarasani. Ona inyuĩ aciari arĩa twĩna ciana, no wega gũthiĩ gũikara na mwana kĩrathi-inĩ, nĩ tondũ ĩyo nĩyo training ĩrĩa ya bata na ya magegania. God bless you. Tupigie watoto wetu makofi. Let us celebrate our children. God bless you. Mwathani agocwo. Hũrĩrai mũtungatĩri witũ rũhĩ, hũrĩrai ciana citũ rũhĩ. Kũrĩ itigirwo na kũu mĩciĩ itinoka kanitha, ona tiendete gũka kanitha, no ici nĩ ciũkaga o mũthenya gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra ũini-inĩ na nĩ tũkũinĩrwo nĩ Goshen. Goshen, ũkai tũgoce Ngai na rwĩmbo. Goshen. Nĩ rwĩmbo rwa kĩroho namba 70. Mwathani wakwa, thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩna, Ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wakinya wa mwathani ngekĩrwo hamwe na andũ arĩa mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũinĩrwo nĩ Pauline. Nĩ ngũgoca mwathani na rwĩmbo. Ndauga funny. Rwĩragwo nĩ ndaiga nĩ wega. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩ rĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyera ho Jehova ũkamahitha. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Nĩ ndĩthiaga bara mĩtino ĩgekĩka, nĩ ngathiĩ na ngainũka, nĩ ndoiga nĩ wega. Ndikwĩmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanangitĩra, ĩrĩa ya mĩmitũko ĩcakaga ũtukũ, nĩndĩrwaraga o kũrĩa kũrwaragwo, nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Rĩrĩa kũrĩa ngahũna, ona ngakwĩruma, kũrĩ marorire na nĩmarathiĩ njara, nĩgũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene, nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, kũreka rĩtwa rĩaku kũina nyinaga, andũ makahonoka, arwaru makahona, ngoro nĩ ciaku Ngai, tondũ wa ũhoti waku. Napenda kuhubiri habari za Yesu. Napenda kuhubiri habari za Yesu, na Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Kuhubiri napenda kwa hali na mali, mwenyewe nimeonja, najua ni kweli. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, na Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu, kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, na Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu, kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri mambo ya ajabu, na tukiyafikiri yapita dhahabu. Kuhubiri napenda yaliyonifaa, nami sana napenda hayo kukwambia. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, na Bwana wa fahari na pendo zake kuu. Jiunge nami ndugu, kutangaza neno, tuimbe sifa zake milele. Napenda kuhubiri kisa cha Yesu, na Bwana wa Gũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ our session clerk. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Nĩ nguoya kahinda gaka handũ-inĩ ha session na handũ-inĩ ha parish minister ndĩmũnyite ũgeni inyuothe, karibuni tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ Goshen District, nĩ tũma appreciate. Thank you. Na nĩ ũndũ wega nĩ marathiĩ na mbere kũruta wĩra mwega. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmarathima magĩthiĩ na mbere kũmũserve. Ũngĩkorwo hihi wĩ mũgeni no tũkũrie ũrũgame nĩgetha tũhote kũmenyana. Our guest preacher ũmũthĩ nĩ Elder Shadrach. Let's welcome him. Karibu, Elder Shadrach. Ini yes, no ũhe kamweke wĩgwete na njĩra nguhĩ. Bwana asifiwe. Jesu akumio. Njoerai guoko ũguo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Samuel, nĩ honokete, Kristo nĩ mwega. Nyumĩte Presbytery ya Ndaragwa, parish ya Mũrico, na famĩlĩ ya mũtungatĩri nĩ arata akwa tondũ nĩ my brother. Thank you. God bless you. Thank you, Samuel, and karibu. Praise the Lord. Praise Jesus. My name is Marcelina from Nigeria. I came here to visit my friend and my mother here. So I decided to worship with you people today. And what I'm seeing here is good, especially when the choir were singing. I really enjoyed everything. Praise the Lord. All right, let's appreciate her. Our two visitors, kindly stand. Two visitors, kindly stand. Twawakaribisha, karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha, twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa, twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa, nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumba Baba. Thank you. Samuel, when you get back to Ndaragwa, take our Christian greetings. And thank you for coming. Our sister from Nigeria, thank you for coming. Once you get back to where you worship, also take our Christian greetings. I hope you understand English, Kiswahili, which one? English. So when you are preaching, you integrate. Na ũcio yakuĩ nake ũgakũmũ-interpretera. Thank you. Next Sunday, we shall have revival, renewal. That is covenant renewal. Covenant renewal. Nĩ tũgakorwo na covenant renewal Sunday. Nĩguo tũgakorwo twĩna climax ya matukũ 21 marĩa tũkoretwo tũkĩ observe ma prayer and fasting. Koguo on Sunday tũgakorwo na service ĩmwe, on Sunday tũgakorwo na service ĩmwe na nĩ tũkagĩa na kamweke ga kũrĩanĩra irio cia Mwathani, the Holy Communion will be there. Koguo tũthiĩ na mbere kũharĩria ngoro citũ na tũgaririkania tũgagĩũka na Holy Communion cards. Koguo mũthenya wa Sunday twĩna one service from 9. We shall celebrate together Holy Communion, and it will be a day where we also have a covenant renewal where we climax the 21 days of prayer and fasting. Kuma kwĩ gĩkundi gĩa TE, TE nĩ makũria atĩ andũ arĩa othe meyandĩkithirie atĩ nĩ makwenda gũthoma TE, Theological Education by Extension, twarĩkia service ĩno macemanie harĩa nja harĩa Near the Referred car park nĩgetha mahote kwaranĩria na TE coordinator. Nĩ kũrĩ na second seminar na commissioning ya atongoria. Nĩ kũrĩ andũ matahotire gũtuĩka commission na matiatendire second seminar, koguo after service ũmũthĩ nĩ makũ remain behind nĩgetha tũkorwo hamwe nao nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ. Pastoral session nĩ 25th of January, coming Sunday, na nĩ kuma thaa 8:30, na gĩkĩ nĩ kĩama kĩa mabata. Ũngĩkorwo ũrĩ na any pastoral need, you are welcomed. Na no tũraririkanaga ũhoro wa men. Hihi men, nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte makoretwo menja matiete gũkorwo makĩ partake in the Holy Communion na matirĩ makorwo mayũkio magĩtuĩka full members. Tũkoria our men take advantage tondũ nĩ kũrĩ ndirica yakĩhingũrirwo for those men to come. The window is open. Take advantage of that and come. I think it is very clear nĩ mũndũ ũreyendera. Ona yahingũrwo ndũĩ no nginya wĩyendere na ngoro yaku. So that opportunity is there for them to attend that pastoral session. Nĩ tũrenda kũhinga chapter ĩno ya youth project, na nĩ kũrĩ district matarĩ mahingia karĩko karĩa makĩrĩkanĩire na district acio nĩ meyũĩ na no marathiĩ na mbere ku update. Tũkoria treasurers a district icio mathiĩ na mbere kũrehe record ciao nĩgetha tũhote ku update district iria cirĩ na a journey to walk kana karũgendo nĩgetha cikĩrĩkie nĩ Bethany, Riverside, Reri, Berea, El Shaddai, Canaan, Bethel na Tumaini. Na no maragĩthiĩ makĩ-updateaga nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria January makorwo marĩ clear karĩko kau. District fellowship nĩ twarĩ tũ resume on last Wednesday, no nĩ ũndũ wa mũmemba ũmwe witũ, our senior member, nĩ ahurũkĩte wa kũrĩa Shalom, tukiuga fellowship ĩthio kũu. Koguo reception of the district will be done on Wednesday 21st. Koguo Wednesday no nĩ tũkagĩa na joint district fellowship nĩgetha tũhote kũ resume our district fellowship, na nĩ 5 p.m., 5 p.m. PCMF representative nĩ marathiĩ na mbere na mũcemanio, koguo korwo wĩ gũkũ na wĩ district representative, macemanĩtie one of the church school classes na nĩguo gũkĩrĩ. PCMF nĩ maratumenyithia atĩ nĩ kũrĩ na night of hymns, night of hymns, na nĩ 30th January from 6:30 p.m. to 11 p.m. Nĩ harĩa arũme othe tũcemanagia gũkũ tũkaina nyĩmbo tũkĩgoca Mwathani, na nĩ ikoragwo cirĩ nyĩmbo njega biũ. It is something memorable to look forward. So all men are welcomed on 30th January for that night of hymns. Women's Guild nĩ maorganizĩte mahoya kũrĩa Kirima Tent, Kiambu, na nĩ 24th of January, na nĩ mareyandĩkithia na ciringi 100 na makakũra gũkũ that 24th thaa 1 cia rũcinĩ. Koguo all ladies are invited for that prayers at Karima Tent. No tũrathiĩ na mbere na 21 days of prayer and fasting. Ira kũrarĩ Bethel district, nĩo mararĩ in the gap. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Berea district na mũthenya wa rũciũ nĩ Bethlehem. Koguo nĩ ũndũ wa kũ hand over the torch, Bethlehem district nĩ makũrio matithie after the service nĩgetha manengererio the torch by the Berea district. Koguo Berea na Bethlehem, after the service you'll have a brief session together nĩ ũndũ wa kũ hand over the torch. Tuesday Shalom, Wednesday Zion, Thursday PCMF Boys and Girls Brigade, Friday Women's Guild and Church School, na Saturday Youth, Teens, Praise Team and Church Choir. That is on 24th. Naguo mũthenya wa 25th, that will be the 21st day, nĩguo tũkagĩa na covenant renewal, na nĩguo twatarĩria nĩ tũkagĩa na one service nĩ ũndũ wa covenant renewal, na we will also partake in the Holy Communion. Nĩ tũrĩ na wedding invitation from the family ya Peter Irũngũ Macharia na Jamriki Gitonga Njerũ. Na Jamriki Gitonga, the parents were here in the morning na nĩ mauga the son was expected to be here today, no nĩ ũndũ wa the nature of where araruta wĩra ndanahota gũka, but he will be there next week. Or there is somebody from that family? Okay, they will be there. during the next on Sunday, but nĩ matũ invitĩte ũhiki ũcio. Nĩ ũhiki wa son yao ũgwĩtwo Ernest. So the invitation is for Grace and Ernest, but the two families, Mr. Peter Irogo Macharia na Mrs. and Mr. Jamriki Gitonga Njeru, request your honor on your presence at the wedding celebration of Grace and Ernest on 31st January at PCEA Mukuyu, and later a reception at Homestead Gardens, Ruiru Kibo, at 2 p.m. Nĩ ngũthoma marriage ban. Kwanĩrĩra ũhiki: Ernest Mwenda Gĩtonga, mwanake kuma kanitha-inĩ wa PCEA Mukuyu Church, PCEA Mukuyu Parish, nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu wĩtagwo Grace Wambui Irũngũ wa kuma kanitha wa PCEA Siloam Kibo Church, PCEA Theta Parish. Gũgĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ aya mahikithanio, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra kũrĩ mũtungatĩri wa parish ya Theta. Kwaga kĩgiria na gĩkĩrwo kĩhoto, andũ aya erĩ nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCEA Mukuyu mũthenya wa Jumaa, Jumamothi, mweri 31st January 2026, thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai arorathima acio erĩ makirie kũhikithanio. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ kũrĩ tarĩki 18 January 2026, na mwandĩki nĩ Reverend Mercy Gaturo, parish minister wa Theta Parish. Ũguo tũkĩrĩ na ũhiki ũcio na nĩ members aitũ, aciari nĩ members aitũ, na mwanake nĩ mũmemba wa kũrĩa youth. Ũguo ũhiki ũyũ nĩ witũ 100%. Thank you. God bless you. Amen. Thank you, session clerk. Nĩ maũndũ mau watũmenyithia. Mũndũ ahingie harĩa agĩrĩire kũhingia. Ihinda rĩrĩ nĩ kũruta iheo tũgĩtongorio nĩ Elder George. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Let's have the deacons, tukuwe na wa deacons wakuje from every district, na wale ambao wako na fungu la 10 wajiandae, tutaomba pamoja. All the district deacons to come and pick the baskets. In the meantime, we can have the choir. Let's start from this side. Tuanze upande ile, tumalize na upande ya kwaya. Wacha tusimame na tuku, nimkaribishe mchungaji to pray and welcome all those wenye wako na fungu la kumi, those with the tithes to come. Andũ arĩa makoretwo marutĩte mĩhothi yao ya icunjĩ cia ikũmi kana any kind of sacrifice or thanksgiving, whatever, kindly take a step forward. We pray together. Nĩ tũrathiĩ tũkĩranaga ta kanitha, even as we thank each other ũhoro wa wĩheani. It is an integral part ya worship ya mũndũ wa kanitha. So let us pray. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũcokeria ngatho mathaa maya tũrũgamĩte mbere yaku gũkũtĩa na gũkũnenehia, ona kuga na kwanĩrĩra ũhoro wa wagĩrĩru waku na ũnene waku igũrũ ritũ. Ona Ngai tũkĩanagĩrĩra atĩ we nĩwe Ngai mũtũhei indo ciothe iria itũbataragia na maũndũ mothe marĩa tũbataragio nĩmo. Twarũgama mbere yaku kumbũra atĩ we nĩwe mũheani wa maũndũ macio mothe. Ndiposa Bwana, wakati huu twanyenyekea mbele zako ili tukuheshimu, tukuabudu na indo ici twakũrutĩra cia mĩhothi ya icunjĩ cia ikũmi, cia mĩhothi ya kawaida ya ngatho na thabihu ingĩ itiganĩte iria andũ aku marũgama nacio. Amwe marutĩre maruta kũgerera kwĩ bengi ciao, angĩ maigithĩtie standing orders bengi-inĩ ciao, angĩ Ngai nĩ mau maheanĩte na njĩra itiganĩte. Ithuothe twĩ ngwatanĩro tũgũtĩithie na indo icio ũtũmĩte ciũke harĩ ithuĩ na njĩra ya gũtũhe cio na njĩra ya biacara, gũtũhe cio na njĩra ya ũrĩmi, njĩra ya ũrĩithi, njĩra ya mawĩra marĩa twandĩkĩtwo, kana o njĩra o yothe ĩrĩa ũtũrathimĩte na indo ici nacio. Twarũgama mbere yaku Ngai tuge atĩ nĩwe wĩkĩte ũũ. Na rĩu Mwathani, indo ici ciatigana na ithuĩ nĩgetha irute wĩra waku, nĩ twahoya ũcitherie na ũciamũre irute wĩra ũcio waku mũtheru, itũme ũthamaki waku ũthiĩ na mbere gũtherema, kũgacĩra na gũkinyĩra nginya andũ arĩa matarĩ marakinyĩrwo nĩguo. Nacio ici twaiheana Mwathani, irotũma Ngai ithuĩ na ithuĩ tũrathimwo, tũrathimĩrwo mawĩra ma moko maitũ, twambarario in our economic life, twambarario Ngai maũndũ-inĩ maitũ ma kĩroho, twambarario na njĩra itiganĩte, nĩ tondũ we wĩriragĩria mũndũ waku kũmũtongoria, kũmwambararia na gũtũma agacĩre thĩinĩ wa maũndũ make mothe marĩa mamũkoniĩ. Kĩamũkĩre indo icio cirathime na ũcitherie, na ithuĩ ũtũme twamũkĩre kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte agĩrĩru mbere yaku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen, amen. God bless you. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma, na ithoma rĩa mbere rĩ kuma 1 Samuel 3 verse 1 to 10, tũgĩthomerwo nĩ Stephen Kabilu. Bwana Yesu asifiwe. Toguo mwaigua, njĩtagwo Stephen Kabiru wa Kimani, na tũgũthoma Samueli wa mbere kuma 3 tũthiĩ na mbere nginya harĩa mũkũigua ndatigĩra. Nake mwana ũcio ti Samueli agĩgĩtungatĩra Jehova arĩ he Eli. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene mũno matukũ-inĩ macio. Nĩ ũndũ gwĩtigĩra cioneki kaingĩ, na matukũ-inĩ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Eli akorirwo akomete handũ hake harĩa aakomaga, na hĩndĩ ĩyo maitho make magĩkorwo na hĩndĩ ĩyo maitho make magĩkorwo aracũrĩtie. Aheaga akaga kuona, sorry, sorry. Naguo tawa wa Ngai ũgĩkorwo ũtarĩ ũrahora. Ningĩ Samueli agĩkorererwo akomete kũu hekarũ-inĩ na Jehova, ya Jehova thĩinĩ, ĩyo yaigĩtwo ithandũkũ-inĩ rĩa Jehova-rĩ, Mwathani agĩĩta Samueli, nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Agĩgĩteng'era kwĩ Eli, akiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha tondũ nĩwanjĩta. Nake akiuga atĩrĩ, Nake akiuga atĩrĩ, nĩ ndiĩtanĩte, coka ũgakome. Agĩthiĩ agĩkoma. Ningĩ Jehova agĩtana o rĩngĩ atĩrĩ, Samueli. Nake Samueli agakĩarahũka, agagĩthiĩ kwĩ Eli, akiuga atĩrĩ, akiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, tondũ nĩwanjĩta. Agĩcoka agĩgĩcokia atĩrĩ, ndiĩtanĩte mũrũ wakwa, coka ũgakome. Na rĩrĩ, Samueli ndakorirwo amenyete Jehova atĩ ihinda ndamenyete Jehova hĩndĩ ĩyo, kana akaguũrĩrio ũhoro wa Jehova. Ningĩ Jehova ndagĩte Samueli rĩngĩ hĩndĩ ya gatatũ, nake agĩkĩarahũka agĩthiĩ kwĩ Eli akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũyũ haha tondũ nĩwanjĩta. Eli agĩkĩmenya atĩ nĩ Jehova wetaga mwana ũcio. Tondũ ũcio Eli agĩkĩra Samueli atĩrĩ, thiĩ ũkome, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ningĩ Jehova agĩta Samueli rĩngĩ, tũgũkinyĩtie hau, akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũyũ haha tondũ nĩwanjĩta. Eli agĩkĩmenya atĩ nĩ Jehova wetaga mwathani ũcio. Tondũ ũcio Eli agĩkĩra Samueli atĩrĩ, thiĩ ũgakome, nĩ gũkorwo atĩrĩ, atĩ nĩ gũkorwo atĩ agwĩta uge atĩrĩ, Jehova, nĩ ũndũ Nĩ ũndũ ndungata yaku nĩĩraigua. Samueli agĩcoka agĩthiĩ, agĩkoma handũ hake hau akomaga. Nake Jehova agĩthiĩ akĩrũgama agĩĩtana o ta mahinda marĩa mangĩ ũũ, Samueli, Samueli. Nake Samueli agĩkiuga atĩrĩ, Aria, nĩ ũndũ ndungata yaku nĩ ĩiguĩte. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na mathoma. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma rĩa kerĩ. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Joel Kanyarĩ. Tũgũthoma kuma Atũmwo 17 kwanjĩrĩria hau 10 tũkinye hau 15. Na nĩ tũgũthoma. Na kahinda o kau ariũ a Ithe witũ makĩhĩkĩrĩria Paulo na Sila, makĩmatũma o ũtukũ makinye Beroia. Nao makinya kuo, magĩtonya thunagogi ya Ayahudi. Na rĩrĩ, andũ a kũu nĩmakorirwo marĩ na ngoro njega gũkĩra acio a Thesalonike, nĩ gũkorwo nĩmetigagĩra ũhoro meendeire na ngoro, magĩtuĩragia maandĩko mũthenya o mũthenya, mamenye kana maũndũ macio meeranagwo nĩguo maatariĩ. Tondũ wa ũguo, andũ aingĩ ao magĩĩtĩkia, gwata atumia Ayunani arĩa maarĩ igweta, o na andũ arũme aingĩ. No rĩrĩa Ayahudi arĩa a Thesalonike maamenyire atĩ ũhoro wa Ngai nĩũkũhunjio nĩ Paũlũ kũu Beroia o nakuo, magĩgĩũka kuo o nao, magĩthogotha kĩrĩndĩ, magĩthũkagia andũ ngoro. Na hĩndĩ o ĩyo ariũ a Ithe witũ makĩhĩkĩrĩria Paũlũ oime kũu athiĩ o nginya hũgũrũrũ-inĩ cia iria, nao Sila na Timotheo magĩtigwo kuo. Nao andũ arĩa moimagĩrĩirie Paũlũ makĩmũtwara o nginya Athene, na maarĩkia kwĩrwo atĩ magaathe Sila na Timotheo moke kũrĩ we narua, matigaikare, makĩinũka. Tũgũkinyia hau. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen. Kũrie nyĩmbo cianyu namba 50 ici njerũ na ici ngũrũ 40 rwagwĩta mũhunjia. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno ngũthiĩ kũnyua maĩ, maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo, muoyo, muoyo ũcio wa Jesũ kanyotoke. Muoyo, muoyo, Tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa irathimo ciaku ũtũrathimĩte nacio ona gũtũtũngania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani ũtũgomanĩtie nĩgetha tũgũcokerie ngatho ona tũkũmenye makĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ndungata ciaku nĩ cigũikara thĩ Jehova cithikĩrĩrie kuma kũrĩ we Ithe witũ. Ũngĩrohũthĩra Mwathani kũmarĩria Ngai o ũrĩa we wendete Ithe witũ. Kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere twahoya ũhonio waku Ngai, twahoya Mwathani arĩa mohetwo Mwathani ũtukũ wa kũmohora Ngai, nao arĩa matũire metereire Mwathani kũigua kiugo gĩaku Ngai, ũngĩrotuĩka wa kũhiũrĩrĩria thĩinĩ wa ngoro ciao ona meciria mao Ngai. Nayo mbegũ ĩrĩa ĩkũhandwo ũmũthĩ Ithe witũ ĩngĩrotuĩka ya kũgwa tĩri-inĩ mũnoru Ithe witũ, ĩtuĩke ya gũciarĩra maciaro Ithe witũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao ona mawĩra-inĩ mao Mwathani, ona thĩinĩ wa kanitha waku. Mekĩre hinya Ithe witũ ona ningĩ ũmatongorie ũkĩmarathima ona ni Ithe witũ ũngĩrotuĩka wa gũtungatĩra ngoro yakwa thĩinĩ wa Kristo Jesu ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya ningĩ tũcokie ngatho. Amen. You may be having your seats. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Yeah, it's just 18 days down the line and I'm happy to be here with you. Njĩtagwo Shendrak Njerehu, ndungataga kũrĩa PCA Embakasi, ndĩ ta youth pastor, ngacoka ngakorwo nĩ ndungataga ta mũthuri wa kanitha kũu, koguo ndĩ elder Shendrak, ndungataga district ya Gen Zs. Koguo Gen Z makĩgiana na Kasongo, ona ni mwena ũyũ ũngĩ ngoka ngamomĩrĩria. Mathiĩ thikũ ithathatũ maringaringwo hanini na maona ũrĩa bũrũri ũhana, mũthenya wa kiumia tũkagomana tũgekĩrana hinya. Koguo ĩyo nĩyo district ĩrĩa ndĩithagia ya youth district. Koguo Mwathani anjĩkĩte wega na akanjĩkĩra hinya wa gũka kuga atĩ nĩ Ebeneza o gwata ihinda rĩrĩ. Amũkĩra ngeithi cia kuma kũrĩa Embakasi, nĩ moĩ ndĩ gũkũ, koguo nĩ ndũmirwo nĩ kanitha wa Embakasi na ngeithi ciao. Nĩ mwaciamũkĩra? Ngĩrĩ o mwanake na rĩrĩa ndĩ mwanake ngakĩtuĩka ndĩ o mũthuri ona gwakwa, koguo na gwakwa ngiuma nĩ njiguire nderwo thiĩ mũkũyũ ũkĩmageithie. Koguo amũkĩrai ngeithi cia members ciakwa family. Ĩti hega hau? Ĩĩ ni ndĩna andũ we o aigana ũna, andũ erĩ, ĩĩ na mamu wao, so no thiangĩte, ĩ to ũndũ mwega? Very nice. Koguo nĩ ngenete nĩ gũtungata hamwe na inyuĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ othe mathomaga kanitha ũyũ. Niĩ thomaga kanitha ũyũ hwaĩ-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo, no mũtingĩmenya. Ĩĩ, thomaga kanitha ũyũ hwaĩ-inĩ, ngarĩithio hamwe na inyuĩ. Koguo nĩkĩo itangĩrũgama ageni makĩrũgama, tondũ session clerk nĩ akĩwelcome andũ akĩ a online. Koguo ndĩ ũmwe wao, no Mwathani ararora wendo wakwa wa gũkanathoma mũkũyũ, arauga ona to gũthoma tu ũgũthiĩ nginya ũtungate. Mwathani arauga amen. Koguo nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra na the last one ĩrĩa njĩrĩga kũrũmĩrĩra is a my self testimony. Ndiũĩ kana gwakĩrĩ last Sunday rĩrĩa kwarĩ na ti graduation. Was it last Sunday? Mũtiakĩona. Ĩni, mũtiakĩona. Na ũrĩa wahunjirie akiuga mbĩrĩra na kuga na ndĩ mwarimũ, I'm a teacher. Can you remember that phrase? Koguo niĩ ndikĩrĩ mwarimũ, ndarutaga wĩra thukuru. Koguo ndikĩrĩ mwarimũ, I'm an IT expert. And so I used to work at a certain college supporting them in IT technologies. Koguo arĩa magĩthikagĩrĩria hwaĩ-inĩ, koguo tũkĩnote that phrase. And the word of the Lord has been led to us and has been led to us from 1 Samuel chapter number 3, verse number 1 to 10. And then ibuku rĩa Atũmwo 17 kwambĩrĩria 10 nginya 15. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere nĩho tũkwambĩrĩria 3, tũka introduce kũrĩ kamwana gaka kana kahĩĩ gaka kaheanirwo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Hana thĩinĩ wa nake agĩkaheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Chapter number 1 of 1 Samuel, we all know it. Nĩ tũmĩũĩ wega mũno atĩ kwarĩ na mũthuri wetagwo Elikana, kwarĩ na Hana na kwarĩ na marĩ na mũirue wetagwo Penina. And we know the story. Ngai Hana akĩrĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Ngai, nake nĩgetha agatuĩka wa kũmũrathima na gana ga kahĩĩ specifically, na rĩu nĩgetha agatuĩka wa gũkaheana nake. Na nĩgetha gatuĩke ga gũtungataga. Na rĩrĩa gatuĩkire ga gũtiga kuonga gagĩtuĩka ga kũinwo, agĩkaheana kũu nyũmba-inĩ ya Ngai matungatage hamwe na Eli. Na ũndũ wa kũgathĩra Ngai nĩ atĩ onake Eli agĩkorwo arĩ willing kuoya kahĩĩ karĩa na nĩgetha matungatage nao. Mwathani arogocwo. Na koguo twĩ now chapter number 3 we are introduced atĩ o magĩthiaga na mbere na gũtungata Jehova akĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩtuĩka wa kũmwĩta. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũrĩ gwĩtwo-inĩ gwa Samueli na nĩgetha atuĩke wa kũmwĩra na nĩgetha atuĩke wa kũmũhũthĩra ta prophet ona atuĩke wa kũmũhũthĩra ta ndungata yake nĩ ũndũ wa wega wake. Na koguo theme ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ the 18th of January nĩ kwĩhanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwĩhanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Okorwo kũrĩ ũndũ wa kũnyotera makĩria na wa kwĩrirĩria makĩria, nĩ ũhoro wa Ngai ũtuĩkage wa kũrurumũka thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa ngoro citũ, ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mĩtũrĩre itũ ĩtuĩkage ya kũgocithia Ngai. No tũtingĩhota kũgocithia Ngai na tũtingĩhota gũtuĩka a kũrurumũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai angĩkorwo tũtiĩhandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. So we have to go down and get to know the word for our own selves. We have to experience the word of God for our own selves. Tũtirĩtuĩkaga gweterera kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩrĩthomagwo kũrĩ ithuĩ Sunday after Sunday. Ngwĩraga ayuthi ũkoya handbrake ũkauga o hau twatigĩra mũchungaji nĩtũkonana. Aheana kĩrathimo ũkamwĩra nĩ kuonana. Nĩ Sunday rĩu nĩ gũthonga. Mwathani arogocwo. You don't have time out of your 24 hours ona ndagĩka ithano cia gũcũthĩria kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya ũcio kĩrauga atĩa. You don't have. Mwathani arogocwo. Nakuo nake mũndũ ũgwĩtwo Samueli agĩtuĩka wa kũmenya atĩ na kwĩrwo nĩ Eli atĩ ũcio nĩ Jehova ũratuĩka wa gwĩtana. No angĩakĩmenyire atĩa kana mangĩakĩmenyire atĩa angĩkorwo matiĩhandĩte wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. So we may miss the call of God if we are not well grounded in the word of God. Mwathani arogocwo. And so chapter number 3 tells us that the word of God was rare in those times. That is verse number 1. So the prophetic word of God was so rare because before that, we are just introduced to two people who had talked to God one on one. Wa mbere arĩ Musa athiaga akaria na Ngai akamera andũ aya nĩ manemeire ndikũhota niĩ nĩ ndondoiraga ndingĩhota kũmatongoria andũ aya nĩ maremire mũno na nĩ methondekeire mĩhianano rĩu kumagia na hau onawe to ũgĩethe mũndũ ũngĩ akiumĩre nao niĩ nĩ nogire. Mwathani arogocwo. Character number 2 waragia na Ngai na atuĩkire wa kũmĩrĩrio nĩ Ngai nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Joshua chapter number 1 Ngai we mwene ti gũtũmana atũmanire akĩmwĩra niĩ nĩ ndĩtwaranaga hamwe nawe ona nĩ ndĩgwĩkĩraga hinya ona nĩ ngũkũhe ciugo cia kwaria ona nĩ ngũkũhe andũ a kũrũgamaga hamwe nawe. Mwathani arogocwo. And so the word of God after that, it was so rare even to have prophetic words. Because ti atĩ Ngai ndangĩahũthĩrire Eli, no nake Eli arĩ na imwana ciake igĩrĩ iria hihi ciarigagĩrĩria kiugo kĩa Ngai kũmũkĩra. Mwathani arogocwo. Kwarĩ na mũndũ wetagwo Hofni na ũngĩ wetagwo Phineas, marĩ ariũ ake na nĩ magĩtuĩkĩte a kũrema mũno. Mwarimũ witũ augaga kũrema nginya gũikia matimũ na igũrũ. Ĩyo ũkarema nginya ũgaikia matimũ na igũrũ. I don't know how that meant. No we ũgakĩrema ũgakĩrema biũ. Na koguo makĩrutaga o nyama iria njega o iria ciathĩrĩirwo mũthĩnjĩri mũnene wa Ngai o makauga rĩu nĩ hĩndĩ rĩa kwĩrora. Mwathani arogocwo. Na koguo ona makĩroraga makĩrora makĩria. Ti atĩ nĩ maimagwo na ti atĩ nĩ mangĩendirwo maikĩimwo tondũ no ciana cia ndungata no makĩrora makĩria. Na makĩgirĩrĩria mũgambo wa Ngai gũkanokĩra baba wao. Nĩ gũkorwo baba wao ndatuĩkaga wa kũmagirĩrĩria kana wa kũmakania. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩu ti mũgambo wa Ngai ndũgũkĩra baba wao onokorwo nĩwe experience na nĩwe tũngĩenda hihi kũigua atĩ nĩwe Ngai arahũthĩra nĩ gũkorwo nĩwe mũkũrũ na nĩwe ũtungata-inĩ matukũ maingĩ. Remember even Elikana and Hannah magĩthiĩ gũtungata kana magĩthiĩ gũtwara indo ciao cia mwaka matwaragĩrwo kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Shilo makoraga Eli o arĩ ndungata ya Ngai. And now Even Samuel having been a small boy, nĩwe ũratuĩka wa kwarĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo hihi Hana ona thutha wa kũmũheana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, thĩinĩ wa kũmũheana kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, hihi no aramũhoera o hihi Mwathani ũngĩroraga mwana ũcio angĩrotuĩka wa gũkũgocithia. Mwathani arogocwo. And so we are being called that we shall continue supporting our youngs and our sons and daughters and speaking good things unto them, na nĩgetha mangĩtuĩka a kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. And how what I desire most, nĩ gũkorwo Ngai nĩ akĩndathimĩte na twana twĩrĩ, kamwe ga kairĩtu na kamwe ga kahĩĩ, that is the Lord will use them more than even he has used me. Mwathani arogocwo. Atĩ ũrĩa ingĩenda makĩria nĩ magatungatĩra Ngai mũno ona makĩria na wendo mũingĩ na hinya wao na indo ciao, ona matigatinatuĩke a gũte mathaa makĩũrũra kana makĩetha hinya indo-inĩ ingĩ, no ĩndĩ maka desire ũcio Ngai watungatagwo nĩ baba witũ na ũtungatagwo nĩ baba witũ, nĩwe tweheana kũrĩ we. Mwathani arogocwo. That the same prayer that we shall continue praying of our children, it doesn't depend where they are and what they are doing even right now, but we shall commit them unto the Lord. Mwathani arogocwo. And so we are introduced to this Samuel. And he is now here being used and being called by God to be prepared for the Lord's work, to be prepared to speak the prophetic word of God, nigetha atuĩke wa kwĩra nyũmba ya Eli ũrĩa Jehova augĩte. Mwathani arogocwo. It was not a pleasing message unto the house of Eli, but Samueli ona erĩtwo ũguo nĩ Mwathani, agĩetha hinya na agĩtuĩka wa kũmera ũrĩa Ngai augĩte. Mwathani arogocwo. But what I was loving most ngĩharĩria ngĩthagathaga is verse number 19. Tũtinakinya hau, but verse number 19 akauga atĩrĩ, atĩ Samueli agĩthiĩ na mbere na gũkũrakũra, nake Ngai arĩ hamwe nake, and everything Samuel did proved to be reliable. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ mwega na wa kũgocerwo Ngai, atĩ ũndũ wothe ekaga ũgĩtuĩka wa kuonekaga ũyũ umanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ harĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe Samueli ekaga nyũmba-inĩ ya Ngai, ona atuĩka wa kũrehe the prophetic message of the Lord, magatuĩka a gwĩcokanĩrĩria na makauga ũguo nĩguo Mwathani auga, na ahũthĩra mwanake ũrĩa. Mwathani arogocwo. And so we shall desire that the Lord will use us, that the Lord will use our parents, that the Lord will use our sisters, that the Lord will use our brothers, that the Lord will use even our children. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũmwe kwenda gũkĩmwĩrĩra andũ a Mũkũyũ na andũ kanitha wa Kristo nĩ atĩ tũtigũtuĩka a kwarĩrio na tũtigũtuĩka a kũhũthĩrwo nĩ Ngai angĩkorwo tũtiĩhandĩte wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kwĩrirĩria na gũthiaga na mbere kwĩriragĩria kwĩhanda wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, wethaga mathaa na nĩgetha twetigage kwĩragĩrwo na kũhunjagĩrio kiugo on our screens. There are so many messages on our screens. It doesn't depend which screen you want to hear. I was not to say this, but let me just say. Juzi, I said we are just in the start of the year. So we hired a house help. And she's just like 2 or 3 weeks. Na koguo oka thikũ cia mbere ngĩkĩkora nĩ arakĩenda TV mũno, na niĩ ndirĩ thĩna wa TV. I don't have, I'm not a TV person during the day. And so hwaĩ-inĩ ũmwe ngĩingĩra ngĩgĩkora nĩ hĩndĩ kanitha ũmwe ũragĩthiĩ na mbere nĩguo arerorera, no ndaigua gospel ĩrahunjio nĩ kwa mũhunjia. Ngarigagwo ĩu hango ngũhota kuga atĩa ici itikahunjagio, no mwathani ndiahugire, no Mwathani akĩhũthĩra madamu akĩmwĩra rĩu ici gũkũ nĩ ciarema, ici gũkũ itigũcoka kũiguo. Mwathani arogocwo, because some messages on our screens will drive us not to the presence of God, but to make you be walking and seeing their messages after and after. Mwathani arogocwo. If they make you to be going back to their YouTube, atĩ thiĩ wĩrorere kĩhunjio ndarorete, thiĩ wĩrorere a message I preached in April, a message I preached last year. Please, you are becoming a slave. Mwathani arogocwo. Go and read. Why doesn't they go, said you go and read for yourself? The Bible says and says, and the Lord is faithful enough, he will reveal it unto you. Mwathani arogocwo. Koguo mũtigetĩkĩre gũtuĩka atĩ ndagũtũmĩra karinki ga kĩhunjio kĩa mũkũyũ ngakwĩra kĩu kĩngĩ ngahunjia na gũkũ ũguo eh, Ebeneza koguo nĩ ngagũtũmĩra linki koguo ũgakoragwo wetereire linki o kĩhunjio gĩa Shadi noyo ũgathikĩrĩria kĩhunjio kĩu kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Let us desire that even on our own selves, that even our Bibles, in our phones, that we shall be desiring to read the word and not just reading, but praying that the Lord speak through your word and reveal what it is that you want to hear. Mwathani arogocwo. I encourage us with your word, O Lord, that we shall not just hear your word. Ithoma rĩa kerĩ, getha tũcoke twĩrute Acts 17 chapter Acts number 17 verse number 10 to 15. We are introduced to a church called the Bereans. And the Bereans kan ibuku rĩkauga atĩ marĩ andũ so valuable. I want to be very particular. Ĩkauga na Gĩkũyũ atĩ na rĩrĩ Ayahudi a kuma kũu a ngoro njega gũkĩra arĩa maarĩ itũũra-inĩ rĩa Thesalonike, amu nĩ maamũkĩrire ũhoro meendeire, magĩtuĩragĩria maandĩko mũthenya o mũthenya nĩguo mamenye wega kana maũndũ macio Paulo aaragia maarĩ ma ma kũna. Mwathani arogocwo. That even Paul, after being an apostle of the Lord Jesus Christ, even after writing 13 letters of the book, nĩma nĩ magĩikaraga thĩ na magathikĩrĩria ũguo mũthikĩrĩirie, no hwaĩ-inĩ mainũka rĩ, makarora kana maandĩko macio rĩ mauma mama mama kũna. Mwathani arogocwo. Atĩ kana mauma mama mama kũna. The Bible, the English Bible is speaking so well of them, is seeking they are so valuable. They are people of high dignity. Because apart from listening, apart from hearing the word of God, they were going back to their homes and doing the assignment. Mwathani arogocwo. Because the Lord has blessed us. He has blessed us with the eyes that we can read the Bible. He has blessed us with a memory that we can interpret the word of God. The Lord has blessed us with His Holy Spirit who lives in us to help us interpret the word of God. Mwathani arogocwo. And so we are not to be bound captives of Sunday after Sunday. Mwathani arogocwo. But we are to go out there in our homes and learn to learn the word on our very own. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio wa kwenda kũmenya kiugo na gũkĩrĩmĩra makĩria na gĩtuĩke gĩa kũnyotoraga ngoro citũ gĩa gũgũtwĩkĩraga hinya nĩguo tũrerirĩria ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. And so they always compared what you hear and what the Bible says. So that you are not swayed away by someone, so that you are not swayed away easily by the things of the world, by every gospel that you, that you hear. But rather, you shall get to compare what you have heard today and go and learn for yourself. What is it that the Lord you are speaking about today, about grounding ourselves in the Word of God? What is it about? That you shall not just get settled atĩ ũmũthĩ twahunjĩrio mũthuri wa kanitha wa kuma kũrĩ Embakasi koguo nĩ twamwĩtĩkia mũno. Nĩ wega gwĩtĩkia, no nĩ wega ona kũinũka rĩ ũtuĩke wa kũrĩmĩra makĩria. Mwathani arogocwo. So they believe kanitha ibuku rĩkauga hau hau kĩanda hau that verse number 13 that they believed and they were saved, but their belief was the consequence of the examination of the word of God. So their belief didn't just come automatically. Atĩ nĩ maiguire kiugo kiumia magĩgĩikara makiuga kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩtũgoka tũhonoke na twĩtĩkie. But it came after close examination, continual examination of the word of God. Mwathani arogocwo. How we desire as the church of Mukuyu that the Lord will call us, even though there's no other Bible that will be written, that the Lord will call us Valuable and noble people of noble character. Mwathani arogocwo. Because we have desired to read the word on our own. I was telling the youth that we are just at the start of the year. And let me give you a secret for free. We are just at the start of the year. Please buy yourself as a gift. Ũngĩkorwo nĩ wendete wega ũkeyenda wega na nĩ ũthiaga we handũ ũgekwo facial, ũgekwo pedicure. Mwathani arogocwo. Rĩu ruta ciringi 500 ĩ, ũgũre a devotional book ya gũthomaga day after day from January 1 to December 31st. Mwathani arogocwo. It will be very simple for you going through the word of God day after day, day after day. And then the word of God will have a place in your heart. In your heart. Ngoro yaku ĩtherũkage ithima cia maĩ me muoyo, nĩ gũkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga thĩinĩ wa ngoro yaku. Nake mwandĩki wa Thaburi akauga atĩrĩrĩ, Psalms 119 verse number I think 105, atĩ nĩ hithĩte kiugo, verse number 11, nĩ hithĩte kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha ndigatuĩke wa kwĩhia. Mwathani arogocwo. Koguo hena ũhoro wa kũhitha kiugo thĩinĩ wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nake Ngai ũcio rĩ ũheanaga hinya wa kuga anything no and the sound no to every ungodliness, agakũhe hinya wa kuga no na wa kuga ndĩikwenda, nĩ gũkorwo macio matiragocithia Ngai. Mwathani arogocwo. No ũngĩkorwo ndũrĩ na hinya na ndũhithĩte kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku, tũrĩkwĩraga nĩ gũthiĩ ũkoria nĩ ĩrĩkũ ĩraruruma. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo you are just tossed here and there by the winds, huna msimamo. Mwathani arogocwo. Desire that the word of God will be hidden in your heart. And then we are told that there were agitators, people who got agitated that Paul and Silas were preaching also in this town of Berea. Remember, maingatĩtwo Thessalonike na makenda kũhũrwo nĩ gũkorwo nĩ mahunjagio na kũu. Na rĩu rĩrĩa moka Berea nĩ maigua atĩ rĩu ona gũkũ Berea onakuo nĩ marahunjia. And so they still came to Berea na makĩmaingatithia. And one thing about Paul and Silas is that they remained faithful. They remained encouraged and they stayed true to the word of God. Mwathani arogocwo. Things will come, Church of Christ at Mukuyu, and you look back and think that Christ is not here. Even after Elijah being a great prophet of the Lord, he also desired gũkua. Akiuga rĩu harĩa nginyĩte, niĩ ngwenda o gũkua. And things may come and you desire, ona ni harĩa rĩu nginyĩte, Mwathani, nĩ nderirĩria ũke tũikaranagie hamwe nawe. Mwathani arogocwo. But the Lord is speaking unto us that we shall remain encouraged because the word of God is still with us, because the promises of the Lord are true and amen. Because the word is saying atĩ nĩ ndĩikaranagia hamwe nawe, nĩ niĩ ndĩmwĩkĩraga hinya, nĩ ndĩmũheaga ciugo cia gũtungata rĩrĩa mũgũtungata, ona nĩ ndĩmũheaga favor kũrĩ arĩa mũratungata. Mwathani arogocwo. And so when we are discouraged a bit, we just go back to the presence of the Lord and call for more help, that the Lord will walk with us. Mwathani arogocwo. Remember Nehemiah, even after being a great tribute of the walls of Jerusalem, still Sanballat and Tobias makĩmwĩra rũthingo rũu ona tondũ waka ona mbwe cingĩtheka no rũgwe. Mwathani arogocwo. You can imagine wakĩte rũthingo ũguo wothe na ũgatiga wĩra kũrĩa watigĩte nĩgetha ũke ũmateithie, magakwĩra ona mbwe no cithekerere cigwe cirũnde rũthingo rũu. But he remained encouraged in the Lord. Mwathani arogocwo. So it doesn't matter how many people will come to us discourage us, but remain encouraged because we are grounded in the word of God. Mwathani arogocwo. We are introduced in the book of 2 Kings, chapter number 22 and 23. We are introduced to someone, to King Josiah. And King Josiah, karĩ ka Gen Z, kama tuko macio, Ka kĩndũ 17 18 na Ngai agĩkahũthĩra gũtuĩka mũthamaki. Na King Josiah rĩrĩa aroya wathani agĩkora andũ marĩ aremi mũno atĩ mĩaka-inĩ ĩigana ũna kiugo kĩa Ngai gĩtiathometwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio o thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. And so what he desired most nĩ gũcokereria andũ aya thĩinĩ wa ũhoro wa Mwathani. And so akĩcokereria na akĩrehe mbuku ya Ngai back to the altar. And so a whole nation was brought back by a small boy and the king then, King Josiah. And so the people of that land, the people of Israel, they were brought back by the word of God. They were brought back through King Josiah. And so King Josiah was used of the Lord to bring back these people to knowing him and experiencing his goodness. Mwathani arogocwo. One of the things Mwathani eriragĩria na Kristo endete mũno nĩ atĩ niĩ nawe ithuothe tũngĩgĩa na relationship hamwe nake. Mwathani arogocwo. That above all the other relationships that we can desire and the Lord desires us to have, nĩ gũkorwo Ngai, yes, nĩ akĩendaga tũgĩe na relationship, nĩ gũkorwo nĩ atwĩrĩte endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, endanaga endaga neighbor ciaku o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. But before all those, he desires for a relationship and a close relationship between himself and you. Mwathani arogocwo. That the relationship between Christ and yourself will only be brought when you have an encounter and you have desired kũrĩmĩra kiugo kĩa Ngai na gũgĩthomaga na ũkahoyaga Kristo wa Ngai akũinterpretigĩre. Mwathani arogocwo. Na koguo ũhoro ũcio wa kũthomaga kana kwĩhanda wega thĩinĩ wa kiugo ti ũhoro wa gũtiga o ũmũthĩ. It's a day to day activity. Ti kuga niĩ nĩ ndathomire ibuku rĩa Ngai na rĩu nĩ ndarĩkirie. Na koguo kiugo kĩa Ngai gĩtũraga muoyo na kĩrĩ na hinya wa gwĩkĩraga arĩa matarĩ na hinya hinya, wa kũmacokagĩrĩria hinya, ona wa kũmaheaga gĩkeno kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno, ona wa kũmekĩraga hinya na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa kũngĩoneka ta gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. The word of God is true and amen. And so, people of God, I charge you that you shall go and read and be reading the word on your very own. That you shall be desiring to learn the word of God on your very own. That even as when you come to fellowship, you don't just look at one another, wetereire no kũumbũra ũrĩa Kristo amekĩire. But you shall be rising up and saying, ndĩrathomire kiugo kĩranjokereria hinya. Mwathani arogocwo. And then you don't know how many people that you shall be encouraging. And so our relationship with God is the highest, it's the joyous, it's the best relationship that we can ever have. And so, people of God, we can only have a relationship with God if we get into His presence, if we get into a moment of reading the Word of God. And what can we teach ourselves from the two readings? First reading, Samuel has been called and not Eli, the priest, the chief priest. The Lord God has not used the chief priest to talk to him. But now he has used this mentee in the house of the Lord. Nĩ gũkorwo nĩ ahandĩte wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. In the second reading, the Bereans, they were people of noble character. They were receiving the word as people of Mokoyo are receiving the word. And apart from receiving the word, they were going home and doing comparison of what they learned and learning the word day after day. And after learning the word day by day, the word brought encouragement and it brought ũhoro wa kũmenya Ngai makĩria na kũmwĩtĩkia makĩria. Mwathani arogocwo. May you know God on your own levels. That we shall not be declared ithuĩ ta kanitha, ithuĩ ta nyũmba ya fulani, but we shall be saying niĩ ta Shadi, Mwathani anjĩkĩire. Mwathani arogocwo. I shall be having that personal testimony that apart from saying ta kanitha wa kũrĩa ndungataga, ta nyũmba ya andũ arĩa ndiĩtanĩtio nao, I desire, Lord, that you shall give me My own testimony. Mwathani rogocwo. But we can only have a testimony if we get to learn the word of God and then do as the word of God is requesting us to do. And then the power of God that works great things will work within us and through us. Mwathani rogocwo. Number one of what we can learn from the two texts is be ready to receive the word. Be ready to receive the word. Andũ a Ngai na kanitha wa Kristo wa gũkũ Mũkũyũ, tuĩkai andũ marĩ tayari kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai. Atĩ ngoro citũ nĩ ikũhana tĩri mwega na tĩri mũnoru wa kwamũkĩra mbeũ ya Ngai o ta andũ aya marĩ a Berea. The book of Psalm 119 verse number 18. Mwandĩki wa thaburi ĩyo nĩ Daudi no akera mwathani atĩrĩrĩ, ona thutha wa mwathani kũmwĩta, I have seen a man after my own heart. Daudi arauga atĩrĩrĩ, at open my eyes. Nĩ Daudi ũrahoya atĩ mwathani angĩromũhingũra maitho to see the word of truths in your instructions. The instructions of the Lord are recorded in the word of God. Mwathani arogocwo. And so open my eyes, not just the physical eyes. Oh, people of Lord in the Mukuyu, not just the physical eyes, to maitho maya maitũ tuonaga namo, but even the spiritual eyes, that I shall be able to see the instructions of the Lord. That even in my old age, atĩ ona kũngĩgatuĩka kũrĩ hĩndĩ ngathomagĩrwo kĩrĩkanĩro rĩ, ngamera ta humbũriai kamũhari kana rĩ, ndirahota gwĩthomera rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩgĩgakoragwo thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Number two of what we can learn is that excitement and ready to embrace the word. Ũhoro wa gũkenerera and very ready gũkoragwo nĩ twetereire mũhunjia rĩrũgama rĩ, oi kiugo kĩa Ngai kĩrĩkinyĩrĩrwo rĩ, oi ndĩinũka rĩ, ngĩe na ihinda rĩa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ndĩinũka rĩ, nduĩke wa gũshare na nyũmba yakwa ũrĩa thomire ũmũthĩ, ndĩinũka rĩ, ona ndĩkinya wĩra-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩ ndũgũ nake ndĩmwĩre ũrĩa Ngai atuĩkĩte wa kũnjĩra. Mwathani arogocwo. The book of 1 Peter chapter number 2 verse 2 and 3. 1 Peter chapter 2 verse 2 and 3. Apostle Peter is telling this church or these people that ota twana twa ngenge ũrĩa twĩkenagĩrĩra kana twĩkenagĩrĩra tũkĩonga, desire the sincere miracle of the word that you may grow. Atĩ ota tũkenge ũrĩa twamũkagĩra kana tũkenagĩrĩra tũkĩonga, andũ a Ngai kenagĩrĩrai na mũkoragwo mũrĩ tayari kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai naguo nĩgetha mũtuĩke a gũkũrakũra. The Lord didn't just call us that o harĩa twoimĩrĩire tũgĩtuĩka a gũkĩgĩrĩrwo moko, tũgĩtuĩka a kũhonoka, we received salvation, we received to be members of PCEA Mukuyu Church, to be Christians, o hau tũgĩkĩra handbrake. That was not the desire of the Lord. The desire of the Lord was to be that we have called, he has called us that we shall be fishers of men, that we shall not just remain o harĩa twoimĩrĩire, but we've been called to be fishers of men. Mwathani arogocwo. But we cannot be fishers of men if we remain without the word in our hearts. Ndiĩ kana tũkĩrĩ hamwe? Ndiĩ kana nĩ kũrĩ andũ morire? Tũrĩ hamwe? But that we have to have the word in our heart, in our souls, that the word of the Lord will be meditating day and night in our minds. Mwathani arogocwo. That when things come and situations come and they seem to be like storms, we shall be remembering. Nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nawe nawe kano kaguo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnde. But you can only sing that kind of a song if the word of God dwells in your heart. Mwathani arogocwo. If you have an encouragement that I know that my Redeemer lives. Another character is Job. Na ndingĩenda kũgera maũndũ marĩa Ayubu agerire. But Job is a good man. And even after going through all those things, Job in chapter number 14, or, let's start with first, chapter number 19. After going through all those things, Job, the servant of the Lord, Job 19 and verse number 25, he says, "But as for me, I know that my Redeemer lives, and he will stand upon the earth at the last." Atĩ niĩ nĩ njũĩ mũngũri arĩ o muoyo na mũthenya wa mũico no akeyonania. Mwathani rogocwo. Remember, he is saying that kind of a testimony thutha wa kũte kana wa gũkuĩrwo nĩ ciana ciake 10. Ũgaciara kamwe kamwe 10, we tũgacoka tũgakua tuothe. Mwathani rogocwo. Na ũkagĩa na hinya wa kuga atĩ nĩ njũĩ mũngũri arĩ o muoyo. Mwathani rogocwo. In that land gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũtongu na indo cia thakame ta Ayubu. Ngamĩra 100, mbũri 100, ng'ombe 1000. Mwathani rogocwo. Kĩndũ kĩrĩa gĩatigarire kĩngĩtanio nake no mũtumia. Nake mũtumia agĩkĩmwĩra, rĩu rĩ, tondũ mwathani agĩgũkinyia haha rĩ, ruma Ngai, wĩke atĩa? Discourage us. But how we pray that even in our families that we shall be raised up, that the Lord will raise up our families, our partners, our mothers, our sisters, our brothers, not just to be discouragers, but to be encouragers. Mwathani rogocwo. Atĩ matirĩtwĩraga rĩu hau wakinya hatironeka hena mwĩhoko, rĩu ruma Ngai ũkue, but they shall be telling us, nĩ njũĩ mũngũri e muoyo. Mwathani rogocwo. But that kind of a statement and that kind of ũira ta ũcio, andũ a Ngai, andũ a gũkũ mũkũyũ, ũngĩrutwo nĩ mũndũ wĩhandĩte wega thĩinĩ wa mwathani na thĩinĩ wa kiugo gĩake. Chapter number 14 of the same Job, verse number 7 and 9, akauga atĩrĩrĩ, "Even a tree has more hope. If it is cut down, it will sprout again and grow new branches." Atĩ ona mũtĩ ũngĩtuĩka wa gũtemwo rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũngĩtuĩka wa kũhethũka. Mwathani rogocwo. It may look ta gwitũ harĩ handũ harekirwo deforestation last year, no thaa icio wagera kuo, gũtihana ũrĩa gwatariĩ mbere. Thaa ici ndũngĩgera kuo gatagatĩ ũguo, because the Lord nĩ atuĩkaga wa kwarahũra rĩngĩ kĩrĩa kĩhanĩte ta gĩkuĩte. Mwathani rogocwo. If we are well grounded, remember, kũrĩ tũmĩtĩ tũthamagia tũgathiĩ kũringũrĩra na kũu gwitũ. Ĩ ũgagakorera njĩra-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ maũndũ ta macio. Poleni okorwo mũtikĩũĩ maũndũ ta macio. Ũgakora gatunda njĩra-inĩ, ũkauga, "Gaka nĩ ndakonya, ndathiĩ gũkahanda gwitũ." Ũgakora kamũtĩ kanini njĩra-inĩ, ũgakahanda, "Gaka ndathiĩ kũhanda gwitũ." No kũrĩ tũmwe tũkuaga tũkaga gũthiĩ na mbere. No kĩmũtĩ kĩrĩa kĩhandĩte wega rĩ, gĩtingĩtuĩka gĩa gũkonyeka gĩtuĩke gĩa gũthiĩ kũhandwo rĩngĩ. No kĩngĩrengwo rĩ, mwathani nĩ atuĩkaga gĩtuĩke gĩa gũcipũka. Mwathani arogocwo. And there is new life into it. And so, people of God, we are being called that we shall not just be on this level, that we shall desire. Ezekiel 37 is saying atĩ kũrĩ hĩndĩ Ezekieli nĩguo arauga 37 atĩ oĩ mwathani o ta depth ya gũikia maĩ gũtubĩra makamũkinyaga thũng'wa-inĩ agakena. Ndiũĩ kana wanaikara swimming pool ũikagie tũmagũrũ ũguo ũkaigua ũgĩkena nĩ ũrĩa kwĩna kaũrugarĩ. Ta rĩu ũguo kwĩna ũrugarĩ, gwĩkinya hĩndĩ akĩ desire more, akiuga rĩu no nyingaingĩre nginya maru ona mo njigue ũrĩa makũigua. Mwathani arogocwo. Akĩigua nĩ mega. Gwĩkinya hĩndĩ akiuga rĩu ona no reke njigue kana no ngĩthiĩ haha manginye njohero njigue ũrĩa ingĩigua. Akĩigua nĩ maroka wega. Agĩkinya hĩndĩ akiuga rĩu rĩ, anga nĩ amenya gũtubĩra mũno, ĩ mangĩkĩ nginya ciande ingĩkĩigua atĩa? Mwathani arogocwo. Remember, that is prophet Ezekiel saying so, that the word of God, thĩ kũrĩ hĩndĩ oĩ Jehova to that level. Oh, people of God in Mokoyo, desire that we shall know God to the fullest. Mwathani arogocwo. That we shall not just know God to the ankle level, atĩ ota kũmũkinya haha, atĩ njũĩ njũĩ o Bible verses iria twarutagwo twĩ kũrĩa Sunday school, hau noho njũĩ Jehova nĩwe ũtheri wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Gũkĩria hau ndũngĩkĩria. Desire that the word of God will have a place in your heart. Mwathani arogocwo. Number three, so that I can finish and give you permission to go for lunch, is that the word gives us confidence. The word of the Lord gives us confidence. So it's like a lamp shining in a dark place. And so the word of God is recorded in Psalms 119, verse 105, that the word of God no ta tawa ũkĩmũrĩkĩra nyarĩrĩ ciakwa. And how beautiful it is that you are being led not just by the presence of God, by the word of God lighting up where you are stepping, guiding you into your thinking and into your decision making. The word of God is the one leading you through the power of the Holy Spirit. Mwathani arogocwo. But we can only do this if we have hidden the word of God in our hearts and if we are well grounded in the word of God. So the message of the Lord is authentic, people of Christ. Very authentic, very reliable. Because those who wrote were moved by the power of the Holy Spirit. And so it is a reward that can be relied upon because it's a word that was written by the people moved by the power of the Holy Spirit. Number four, and the last one, is that being grounded makes us to respond in obedience and thankfulness. Gũtuĩka atĩ nĩ tũgũkorwo twĩhandĩte wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ĩgatũma na ithuĩ ta Akristiano na andũ mendete Ngai, wendo wa Kristo nĩ atĩa tũtuĩke a kũmwathĩkĩra na tũrespond, tũgokaga thĩinĩ wa nyũmba yake na ngatho. Mwathani arogocwo. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩkĩo tuoiga na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩkĩo tuoiga na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. People of God, Christ is calling us to a life of obedience. If someone was not obedient, he could have went and said, "Here I am, Eli," distinguishing atĩ aretwo nĩ Eli. But he was obedient enough kũmenya atĩ mũgambo ũcio tondũ ndaigua ngĩtwo no anga Eli ũngĩkorwo agĩtana. But he was also obedient enough atĩ no akorwo hihi ndarĩ aigua Ngai akĩmwarĩria kana akĩhũthĩra andũ ake, but when he was obedient enough that at a point Eli akĩmwĩra, ũngĩtwo rĩngĩ, ũngĩigua mũgambo wa Kristo rĩngĩ, uga ndĩ haha, nĩ njĩharĩirie gũgũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. The obedience is what God is calling us to, but we can only have obedience if we are well grounded in the word of God. We are also being called to a life of thankfulness, gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ngai atũhete. Wĩraga yuthi, I am the chief priest. Niĩ nĩ niĩ Eli wa gwakwa. Mwathani rogocwo. Acio angĩ no makorwo o mũndũ akĩrĩ na task ciake, no niĩ nĩ Eli. Koguo hwaĩ-inĩ nĩ njiguaga nderwo ni masaa ya daddy kuja tuombe, kila mtu aende alale, na niĩ ngakĩoya matamshi ya uongozi, na koguo ngĩhoya harĩ maũndũ merĩ njokagĩria Ngai ngatho. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maĩ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thitima. Why? Ngũragia youth, have you ever been stayed in a house without electricity for a one week kana mweri, ũgatũraga ũhũraga Kenya Power, ũkai mũnjokerie thitima? Mwathani ĩrogocwo. No rĩu rĩrĩa ciacoka rĩ, ũkaugaga, "Ah, tũkĩrĩhĩte, ah, cikĩrĩ kuo." Kũrũaga maĩ wambĩrĩrie rĩu nĩ tũmĩtũngi, ũkiuma haha nĩ ũrahũrĩra mũndũ wa mkokoteni, nĩ ũkũndehera 10. Mwathani ĩrogocwo. But we don't just take it as a blessing of the Lord rĩrĩa tũkũhingũrĩra tapu ũguo tũkauga kũrĩ maĩ. Mwathani ĩrogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũigĩrĩire mũtũngi mũgongo, ona gũtirĩ mũndũ ũtũmĩtwo na mũkoko, but the Lord has blessed us even with good health, even with breath. that we shall come and rejoice in the presence of the Lord. Mwathani rogocwo. And so people of Mukuyu, I charge you to go and do daily connection with God through his word. I charge you to go and read scripture because scripture shapes your thoughts and decisions. Go and read scriptures on your own, people of Mukuyu, fellow Christians. I charge you to know God's promises because God's promises will be with you even when storms hit. Na ndinoka kumwira ati there is a time that storms won't hit. Storms will hit. And storms might hit. Na mwathani akiheana ngerekano ĩyo atĩ nĩ kuraga mbura yarĩ nene na ĩkiura. Though it was a parable, ona gwitũ nĩ kuraga mĩtũrĩre-inĩ. And the house that we have built ya ngoro yaku na ya mũtũrĩre waku wa kũmenyana na Kristo nĩyo determinaga ũrĩa ũgũcoka ũhane if the storm comes. Mwathani arogocwo. There are storms that may come and people may say ona nĩ ndatiganĩria gũthiĩ kanitha. Gwĩka ũguo nĩguo maraugire onao no matindĩke. That is a storm. Because you relied on men na ithuĩ no nginya tũkwarĩrĩre no nginya tũgũcambue kidogo tumenye ũrĩa ũkĩhana. You relied on us. You never relied on God. Ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ. There are people magũgũthiĩra nĩgetha ũheo gatĩ kau kana kaobici kau kana hau ũguo karĩa wendete mũno. But rely on the Lord that you shall say like Job, I know that my Redeemer lives. Simameni tuombe. Ndihota gũconoka rĩu na niĩ Kumbura harĩ andũ othe. Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Take a moment, take a moment, take 1 minute. I want to end exactly one. Take 1 minute. Pray that the Lord will give you the desire to read the word, that you shall grow to be grounded in the word of God, that you shall become people of noble character, a person of noble character, a person who compares what they have been taught with their own Bible. That the Lord will give you a heart of reading the Word of God. That the Holy Spirit will interpret to you the Word of God on His very own. That the Word of God will encourage you when storms come. That the Word of God will be hidden in your hearts and it will bear fruits. That the Lord will give you the courage also to go and declare His goodness upon the rest, upon those who are discouraged, upon those who are ailing. Rekei tũhoe. Lord, we thank you and we honor you. Twagũcokeria ngatho ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩũngano gĩkĩ. Wa thank you mwathani nĩ ũndũ wa gwĩta andũ aku mangĩũka na nĩgetha maigue kiugo gĩaku. Na o ta ũrĩa tũkũhoete ithe witũ nĩ tũĩ mwathani kũrĩ andũ aingĩ aingĩ ũtuĩkĩte wa gũcokereria na kũhonia na gwĩkĩra hinya mwerũ Ngai. Na rĩu ithe witũ kũhĩtũkĩra mwathani witũ tũngĩhoya ũmahe hinya waku Ngai wa gũthomaga kiugo gĩaku Ngai nakĩo nĩgetha gĩkĩgĩikara na kĩgĩe na ũtũũro thĩinĩ wa ngoro ciao. And after that, Lord, we pray for fruitful life, O Lord. That the fruits of the Holy Spirit, O Lord, will be edible, will be identifiable in their lives, O Lord. That other people will desire of you, ona matarutĩte wũira Ngai wakwa, nĩ marĩugaga aya nĩ Akristo mahana o Kristo. Ũngĩroka ũkĩmatongoria mawĩra-inĩ mao ithe witũ, ũngĩroka ũkĩmatongoria ona mĩciĩ-inĩ yao ithe witũ. We pray against discouragers of their faith, O Lord. The Lord, you shall go with them, O Lord. The Lord, you shall lead them for your good and your gracious, O Lord. Kĩmatongorie mwathani Nĩgũkorwo wĩ mũtugi mwĩhokeku Ngai. Twahoya Mwathani ũtwanage hamwe nao. Mangĩgagũkaĩra Ithe witũ mũthenya wa mĩnyamaro, Ngai wakwa, mangĩgagũkaĩra me hatĩka-inĩ, Ithe witũ, ũkamaigua, ũkametĩka, ũkamanyamarũra, Ithe witũ. Na ũguo Mwathani twametĩrie rwĩmbo rwa ũtoria kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twahoya Ithe witũ, Roho waku mũtheru amateithagie magĩ make decision, Ithe witũ, amateithagie magĩgũtungata ona magĩgũtũrĩra, Ithe witũ. Wega waku ũngĩronekana thĩinĩ wa kanitha ũyũ, Ngai, thĩinĩ wa mĩciĩ yao, o thĩinĩ wa ũtungata wao kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũma wega waku, Ngai, ũtuĩke wa gũtwarana hamwe nao, gũkorwo wĩ mũtugi wĩ mwĩhokeku, Ithe witũ, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Wĩrathimĩre ndungata ciaku makĩinũka, mangĩroinũka makiugaga nĩ makuonete na magakũigua, thĩinĩ wa Kristo Jesu, Mwathani na Mũhonokia witũ. Mũngĩrorathimwo, mũngĩroweka wega nĩ Kristo. Ndakena gũtungata hamwe na inyuĩ. I celebrate God. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ, tũmwambararie na tũmũkumie. Kiugo gĩaku Ngai nakĩo gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Nĩ twakwambararia o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehera kiugo gĩaku, nayo ndungata yaku ĩrĩa ũkũreketie kũrĩ ithuĩ, Elder Shadrach, nĩgetha ũmũhũthĩre gũtũmenyithia ũhoro wa ndeto icio ciaku njega. Na ithuĩ nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake, kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩ mũciĩ wake, ona kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩ ũtungata ũrĩa ũmũhete district-inĩ yake, ona gwata kũrĩ andũ ethĩ arĩa atungataga ta youth pastor. Mũrathime no mwambararie, nakĩo gĩthima kĩu wenjete thĩinĩ wake kĩrotũra kĩiyũragĩrĩrio maĩ ma kũnyuo nĩ andũ aku, maĩ mangĩguna kanitha waku na mangĩguna kĩrĩndĩ kĩrĩa ũrĩmũrekagĩria mahinda maingĩ. Na ithuĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yatũkinyĩra, we receive it with gladness, O Lord. Na nĩ twahoya kiugo kĩu kĩrotwaka mwako mwerũ na kĩrotũrehera ũtheri, nĩgetha kĩingate nduma thĩinĩ wa ngoro citũ, tũteithie gwathĩka Ngai na kwĩnyihia, so that we may be built up in your word, O God. Gĩtwarĩrie rĩu tũkiumagara, no twarane na ithuĩ na ũikaranie na ithuĩ ng'endo citũ na maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩka wiki ĩno. We commit ourselves under your leadership, we commit ourselves under your care, we commit ourselves under your love, O God. Wendo waku ũronekana igũrũ ritũ, naguo hinya wa kĩĩrĩgĩrĩro ũrotũnyitĩrĩra rĩu gũthiĩ na mbere. Ndamũneana rĩu kũrĩ Ngai witũ, Ngai ũcio ũtũtungataga na ũtũmenyagĩrĩra. Ndamũneana moko-inĩ make nĩgetha amũrĩithagie. Ndamũneana moko-inĩ make nĩgetha mwathoma kiugo gĩake gĩkamũtaara ũrĩa mwagĩrĩire nĩ gũikara. Ndamũneana moko-inĩ make nĩgetha mũmũnyotagĩre mahinda me mothe, na mwathiĩ kiugo-inĩ gĩake mũkanyotoka ngoro-inĩ cianyu na mũkahũnĩra o hau metha-inĩ ya kiugo gĩake. Rĩu gĩthiĩi na thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe na arĩa maratũrũmĩrĩra mĩtandao-inĩ mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩromũtũria, kĩroikara nyũmba-inĩ cianyu, kĩroikara mawĩra-inĩ manyu na maũndũ-inĩ mothe marĩa mwĩtanĩtio namo. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũma tũtũre twĩ rungu rwake mwaka ũyũ wothe, mahinda maya, rĩu ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Tumekuja mwisho wa ibada zetu. Salimia mwenzako, mwambie abarikiwe na atunzwe na Bwana. E, mwire Ngai aromũrathima na amũririkane na wega wa Ngai ũrogĩikarania hamwe nake. Nĩ ũndũ wa kwĩbanga wega, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ, arũme na tondũ no makorwo matarĩ gũkũ, nĩ twarĩtie na chairman na andũ atongoria. Kwa hivyo if anyone is willing to come for consideration gũgĩtuĩka full member through the window ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ kanitha toguo twagweterwo, kindly inform him agĩũke mũthenya wa Sunday. Na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe gĩkoniĩ ũhoro ũcio, kindly liaise with your elder na nĩgetha ũhoro ũcio ũbangwo na ũkinyanĩre, ũthiĩre ũthiĩ ũrĩa mũthiĩre wa kanitha ũthiaga. Koguo quickly, or even if it's today, ĩra mũthuri ũcio kana we ũraigua, kindly liaise with your elder for further guidance. Nĩ tũrĩ na covenant renewal Sunday tondũ toguo twanĩrĩirwo, na nĩ ũndũ wa meharĩrĩria nĩ tũgakorwo na gĩathĩ. We know every covenant renewal, we do it even as we celebrate the Holy Communion or the Holy Table. Kindly come prepared for that na ũgĩũke tene. Nĩ tũreciria tũkambĩrĩria service itũ thaa 3, koguo kamarĩ I know there will be a crowd, na tũrahoya Ngai tũgathoma hamwe na family citũ twĩ hamwe. Kwa hivyo we shall not have the youth service, shall not have the teen service, shall not have the Sunday school service. Tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe gĩa kwĩyerũhia as we renew our covenant, both as individuals, also as families, and also as a church and as a parish. Mũhothi ũgakorwo ũrĩ ũmwe, a covenant offering. Koguo as a family, prayerfully organize yourself. We shall have one covenant offering. Ona kana we wĩ individual, we shall have that. Na tondũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ tũkoragwo na ihinda rĩa gũturia ndu mũno na tũtingĩmũiganĩria tũmiuto-inĩ twitũ, jipange we na nyũmba yaku, wĩbange tondũ nĩ tũgaikara tũgĩturagia maru tũkĩrũgamaga. Kindly organize yourself towards that. Ushers, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthenya ũcio ũgakorwo, kindly organize the seating, na nĩ njũĩ nĩ tũka spill over outside. Kindly liaise with the office for any kind of arrangement that may be required on that day. Na tondũ nĩ tũgagĩkorwo na Holy Communion, we shall not keep you long for many hours. Koguo no tũkirĩrĩrie na no tũke kũrĩ andũ maiguaga gĩthomo nĩ kĩmwe, both services, ũgagĩtua itua nĩ ũgũtĩra gĩthomo kĩu. Nĩ very important because we shall be coming together gũkĩhinga thikũ citũ 21 cia mahoya, and therefore is a very crucial service. Gũtarĩ mũndũ kana mũkristiano wagĩrĩire nĩ gũgĩtiga. tũgĩtigĩrĩrwo na thutha, and we want to pray that it will be a blessing to all of us. On Wednesday, we have a joint district fellowship as it was announced. Na muthenya ũcio nĩ tũrahoya tũkagĩa na mahinda mega ma mahoya. So still, we still ask the EVC to guide us muthenya ũcio. We want to have an ample time as a parish nĩ tondũ it is within the 21 days of prayer kũgĩa na ample time, even when we shall have a sharing of the word of God, no wega kũgĩa na ihinda rĩega. Koguo come prepared for a good moment of prayer nĩ as we continue preparing for that for the closure of our 21 days of prayer. Maybe maũndũ mangĩ twarĩkanĩra na athuri nĩ tũkamanĩrĩra on Wednesday, but kindly take that take home nigetha tuthiĩ tũkĩhoyagĩra maũndũ macio, na tondũ nĩ tũrahunjĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai mũno, that is our theme, grounded in the true prophetic word of God. On Sunday, ndũkĩgerie gũka na physical Bible, ĩtiguoi ndũkĩgerie tu gũthaitha, ndagũthaitha we ũmenyerete gũthomaga screen ya thimũ kana ya ĩno to ĩ projectagwo, ndũkĩgerie gũka na physical Bible. Kanitha the dini ya Ũkristiano in the early days, kanitha wa wanyũrũragio na andũ a Ngai kana Kristiano makerwo metagwo people of the book. That is how Christians were mocked, that these people are people of the book. Ndũkĩreke mũthenya wa Sunday tuoneke ithuothe ũkiuma kanitha ũkuĩte Bible yaku na hihi ona rwĩmbo rwaku. Become a person of the book. Praise the name of the Lord. Let us become people of the book, na nĩ tũrathiĩ tũgĩkĩbangaga ũhoro ũcio, and I know very soon it will be well. So start guided going forward ũrĩa tũgeka mũthenya wa Sunday na wiki ĩno, and I want to believe God is going to bless us. Our visitors still mũgagĩthiĩ na ngeithi Sami wa kũrĩa Ndaragwa and our sister, thank you for gracing and coming to our church. Na rĩu nĩ twakĩrĩkia, tiga tũkorirwo kwĩna ũndũ ũngĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rũgamani tũkĩrĩcokia ibuku na ũkĩendithĩria ũcio mũndũ mũikaranĩtie wiki njega, ndũmwĩre akĩgĩe na kawiki kega as the praise team takes us, gives us. Nawe Shadrack ũkageithania kũu na, na mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa, ona wamuona ahikĩtie kairĩtu ka mũrata wakwa wa kũu Embakasi getagwo Kũi, twakareraga tũrĩ ũthĩrũ, na ithe wa kairĩtu kau no eronda kũu, koguo nĩ kijana tũkĩũĩ. God bless you, God bless you. Ũgeithanie mũno.